Borithi kuuma ceceni ya Tigoni Limuru mauma na ihinda iritu kweherania na atwarithia a nduthi aria mekururunganite na kuhinga barabara nene ya kuuma Nairobi guthie Naikuru. Atwarithia aya a nduthi mekunegenaga thutha wa ũmwe wao kũragwo na gũtunywo nduthi yake, ũguo makiuria borithi kunyitanira na aria makombithitie nduthi ĩno niguo guthuthuria wĩkinaĩ ũyũ. Tondu ni ararihaga mbia na arari na wiki ithatu mbere iria arihite, na ni mwanake munini muno, ni mwanake munini muno. Koguo riu turaiga atiriri, thirikari ifuate kihoto kia mwanake uyu nigetha aria mendagia nduthi matigakorwo ati ni nduthi mokaga makaiya magatuma mundu okeiye nduthi na iya nduthi magacokerio nduthi thiini wa kambuni-ini yao makamiendia ringi. Kuringana nao marekwira aria mendirie nduthi ino gukorwo makinyitanira na ekwirwo kuona kuma riria yorire endia aya matiri marumboyania na cira uyu thengia yao gukorwo makienda gutaha nduthi ino riria mwene yo aremereirwo ni kuriha. Andu aria mendirie nduthi ri maugire nduthi yao mamiagire system-ini Sunday na mwanake witu oragirwo kwi Monday utuku, koguo onekanire gwi Tuesday kiroko, na ni turamaka muno gukorwo ati mwanake witu ni murage na nduthi yake ni thiite na kambuni iria yendirie nduthi iyo ndiratuhe utheri. Idhuo turenda justice. Tunaanza kutrack hiyo pikipiki kuanzia hapo, watuambie pikipiki iko wapi, kama ilisimika. Hiyo maswali ambayo mnauliza mnasema tunataka tuulize tracking. Kuria mwenyewe atakuja kutujibu. O barabara-ini ino mutwarithia ũmwe wa nduthi na muthii wake ni makuite mutino-ini wa barabara hakuhi na tauni ya Kimende. Ndereba wa matatu agitariria ati mutwarithia wa nduthi arageragia kuhituka ngari ingi riria araguthanire na matatu iraumaga mwena uria nduthi irathiaga. Korwo kwahoteka andu othe makorwo maria ngaribu barabara-ini, tondu undu wa mbere turamenya gutire mundu tutaramubatara rucio. Mwanake ucio aratwara nduthi ni turamubatara muno, na especially hinda riri bara ni telezi sana tondu wa mbura. Andu magitwara ngari, ona nie ndina ngari kana ndina fikifiki, menyerere tondu andu acio othe maratwara ngari barabara-ini othe marabatarania gukorwo mari muoyo. Mundu agitwarithia nduthi ona no akoragwo aketie ta matawa na agakoragwo barabara gatagati mwena wake, tondu aikara kando ri ni taho riu hau mundu arahurirwo honi akora, tondu korwo arari mwena wake na akorwo bara gatagati ri ngari ona ndingimuhurira honi no kumufatikita ngari iri ingi kawaida. Arugamiriri a ikundi cia atwarithia a nduthi moritio mabange micemanio ya amemba na anyiti itemi angi ruhonge-ini rwa ukui wa nduthi. Handu-ini ha Inooro TV kuuma Limuru kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.